Miraya miru. Diri sama ta miraya maua. So miraya maua niyo e sama. Samari. Aya. Nekuga atia sukari. Ti sukari. Nayo mira ya magogoni. Urole taka te iguru. E sama ukira miraya maua. Gata iguru keko. Kena kurore ta matu di na godi ta na godi. Nei ka bai ne. Haya. Nayo mira mugoka. Wa ebu. Bere. We sama. Ukira mira ino e giothe. Naguo mugoka uyu ri. Wa ebu ri. Neguo tumaga. Mudu. Ukirira hauja. Ukuhiririo ni mburi. Todo ori ratanuka. Nacio mburi githa gumia. Mburi ikona mwikindu kimwe. Ega gukuhiriria. Ikona mburi ingi. Ee. Koguo mburi yona ino ni mburi ingi nikio ndamikuhiriria ri. We hakiri ni ciaku imutanukire. Wonaga atia. Niki uria na wende uria. Gitakiri ndataruka mira. To ni ukwanjiriria ri. Ama na experience iria ndi na cio ri. To ni ukwanjiriria na kapiri zikara we na kori. Mira, amana. Isi zikula jamba. Amana. Uria ki? Ke dhe ko bana ni njiga ndi. Miradi kuria. Hey machini, ndina ge taxi ni kiyora ile haha. Ee, nituga thirikari ni kuhitukia watho. Yuga. O godro aria mira uria muguka. Ungienda ki. Hasagara kataga ta kamera. Na muguka. Igire ari ri. Ee. Muguka. Bas. Thank you muno. Kiu ni kiri omenyerete. Ma mudo bagiria gwiciria maundu. Tariu no uria muguka ume Nairobi guku wira ini guku turi. Uthie thugunu imaguru na drano ga. No uria mira muguka uyu turauga. Mundu kwanza abaga gakura ritho. Ikahana tari afundi wa ta, tari afundi wa tha. Ka kafugo watigire. Uriaga muguka waria muguka no ikuonie kaundu na kaundu kau igukuonie no nginya ugeke. For example, no uria muguka wegwa kunyumba ikuonie ni muthenya wa utheru. Agai uthambagia kiria giothe gigwa kunyumba. Wambiririe na indo ciothe. Kai. Ugathambia nyumba kona na kona. Kabogo watigire. Ukona ndunarikia ukoya nguo nginya iria theru ukionaga ta ciina giko. Ukona ndunaigania ukoya miringiti ukahura. Ukona ndunarikia ukona ona mukondoro ndwirigite guthambio. Ukoya mukondoro waku ukarinda. Ukona mukondoro ni wathambia na ni waumia nja. Ukona ndunaigania. Ukambata ciringi-ini ukambia kumithugua. Riu ni mura urakuonia na ni thaa kenda cia utuku. Maneiba ni mundu maiguaga agithambia indo agithambia. Na mura kana mira he nyimbo iria ciendete. For example, mira ndikuonagia kigoco. Okay. For example, mira ndikikuonia nyimbo cia firisi mbuthia. Na rĩu andũ nĩguo magũcave kuma ũhoro-inĩ ũcio rĩ mamenyire atĩa nĩguo magũcave kuma ũhoro-inĩ ũcio irario ehe ndũkiuga andũ ũtoĩ mũndũ aragia kĩrĩa ũĩ ehe alafu mĩrana jaba endaga renge niona we ona wacenjia ndoka muoroto E toro dua menya ora mugutitikana na ageni. Haya mira ne gusa gya kindukuru. Gaini